cio nĩ Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu, tondũ nĩ Mũithiĩgeni kana Mũngũi wa Mbare ya Njano. Ũyũ nĩ Mwangi mũciare nĩ Maina, nĩ ndungata ya kĩama na ya rũrĩrĩ. Ndanyiha mũno ta thanda ya ũgĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ithe witũ kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩmũrĩ gĩake gĩtemire nduma atũhe ũtheri ũyũ, atwangĩra na wendo wake. Nĩ atindi marũrire matombo maitũ, na rĩu nĩ atũhe kanya kangĩ ga kwandandũra ũgĩ wa maithe maitũ, nĩgetha ũtuĩke wa gũkinyĩra njiarwa na njiarwa, tũtarĩ na ũkinini wa tombo. Imononi ici atũhete na maratathi igatũruta o kũrĩa tũkwĩhithĩte ũkuo wa nduma, na nĩgetha rũciũ rwa rũrĩrĩ tũrũtunye nduma ĩrĩa yaharũkirio nĩ arĩa mararĩ mbere itũ. Ithuĩ tũrĩ itiema, tũgoka twĩ matiema, tũkĩte tũkinyĩte nginywa icio irĩ nduma, no nĩ tondũ nyene nĩ arĩ tha mũno na ithuĩ na rũrĩrĩ, nĩ tũrageria ũrĩa wothe ithe witũ angĩtũhotithia, nĩgetha tũhote gũkinyũkithia rũrĩrĩ na rũgĩe na rũciũ. Ngĩkinya nginywa ici, he kaũndũ ndĩraiguire ndatungatwo thĩinĩ wa tombo wakwa, na ndĩreyũria ũhoro wa andũ erĩ, na ndũrĩte nyonete arĩ mũndũ ũmwe, no ndĩraigua ndatungatwo atĩ andũ aya nĩ andũ erĩ ti mũndũ ũmwe. Ndũrĩte njũĩ, na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno moĩ ũguo, no matũrĩte moĩ ũguo, atĩ mũndũ mũgo nĩwe mũragũri, na ngaga kuona ngũrani yao. Ndirĩ mũndũ ndĩraiguire akĩnjĩra andũ acio nĩ ngũrani, no nĩ ndĩraiguire tombo wakwa watungatwo, na ndĩraigua nĩ wagĩa na ũtambũrũku wa kuona andũ acio marĩ ngũrani. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũranie mũragũri nũ. Mũragũri nĩ mũndũ ũrĩa ũtungataga rũrĩrĩ, na ũtungata wake wa rũrĩrĩ ahũthagĩra mbũgũ, na kuona ũrĩa arona na maitho make mbũgũ-inĩ wĩgiĩ mũndũ rĩ, kũu nĩkuo gwĩtagwo kũragũra. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragũra, woni akoragwo akĩwona kuma kũrĩ Ngai, na kuoguo rĩ, mũndũ ũcio akaruta mbũgũ iria ciake harĩa cirĩ, tondũ cikĩrĩ mbũthũ-inĩ kana cirĩ kĩnya-inĩ. Ndĩrauga ũguo nĩgetha andũ mataũkwo, na agacita rũũa-inĩ. Arĩkia gũcita rũũa-inĩ, mũndũ ũcio agakorwo nĩ arĩ na ũũgĩ wake wa mwanya wa kuona kĩu gĩ thĩinĩ wa mbũgũ icio. Na kuoguo rĩ, mũndũ ũcio rĩ, nĩ arĩ na ũũgĩ ũcio wake nĩguo tũngĩta ũgo wake. No rĩrĩ, no mũhaka mũndũ ũrĩa wothe ũngĩtwo mũndũ mũgo akorwo nĩ araragũra. Hau nĩho ngũrani ĩrĩ. No ũkorwo nĩ ũrĩ na ũũgĩ waku wa mwanya, nĩ ũhĩgĩire ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ, nĩ ũhĩgĩire ũhoro wĩgiĩ kĩrĩra, nĩ ũhĩgĩire ũhoro wĩgiĩ irua, nĩ ũhĩgĩire ũhoro wĩgiĩ maũndũ mana, kana nĩ kũrĩ ndeto ndũmĩrĩri ũrehagĩrwo ũkaheo na ndũnagereria mbũgũ. Ona no wone mũndũ na maitho ũguo ũmũhe ũhoro wake. Mũndũ ũcio nĩ we mwene nĩ arĩ na ũgo. Ũguo nĩ kuuga nĩ arĩ na ũũgĩ wake wa kĩmerera wa gũciarwo naguo, na kuoguo mũndũ ũcio ena ũgo wa kĩndũ kĩna. Ngwĩciria nĩ wega gũtheria wega mũno haha, atĩ
mundu uyu wina uge wake wa kimerera wa kurora mbuguri ena ugo wake wa kumenya uria mbugu iroiga. Mundu mugo ucio, mundu ucio wina uge ucio, tondu uge ucio niguo ugo. Mundu ucio wina uge wa kumenya uria mbugu iroiga, ucio niwe muraguri. Na koguo nituga ena ugo, tukaga kurikia ugo wa mbugu. No riri ingithie ngore mundu ni ohigeire undu ungitiga mbugu ri, nguga ari ona ugo wa mbugu kana nguga atia? Nguga ari na ugo wa muthemba ungi muna. Na ni tondu wa mutugo ucio ri, ndahota kuga uria ni mundu mugo muturi. Na nikio tugaga nie ugo wakwa ni woturi, ugo wakwa ni woraguri. Na ndingiconoka orona hanini ngiuga ati mundu ni ari na ugo woraguri, mundu ni ari na ugo wa kirira, mundu mugo ni ari na ugo woturi. Na koguo ri ti wega hindi ciothe wona twaigua uhoro wa mundu ati ni mundu mugo ugeciria o uhoro wa mbugu. Na ningwiciria hau niho handu haria hakoretwo hakigia andu muno, tondu hindi twanyitire kiugo kia mundu mugo tuonaga o mbugu, na tweciria kana twaigua mundu mugo gutire kindu kingi kihuraga thiini wa tombo witu o tiga kuigua. Wona twaigua kiugo mundu mugo, tombo ukandika ni mbugu. No uguo tiguo kuri. Uria kuri ni ati wona waigua mundu mugo ugakurana no akorwo ti mbugu ohigereire, ni ohigereire undu ungi. Tareke turuthiririe hanini nigetha tuhote gukurana ugo. Ngwenda tuikie maitho hanini twicirie uhoro wa muruithia. Muruithia ni mundu wa magegania muno, tondu tukoragwo na muruithia kana aruithia maita meri. Kwi muruithia wa ngonde, mundu uria utinagia ngonde agacituithania no mundu. Mundu ucio uhigereire kuruithia ngonde ndurire-ini ngurani aingagirwo ni ugo ucio. Riu no aigua ndahuthira kiugo ugo kumana na kimerera-ini giake. Ingikorwo nie gitau ni nyendete, no kuma kimerera-ini gitu gutuike gutire uruithia ucio. Uguo ni kuga gutire utungata ucio, uguo ni kuga gutire ugo ucio. Nie ni ndikoraga kwina ndiru. No riri no gukorwo kuria kwa Angui na ni Waithiegeni gutari no ruithia wa ngonde, gugikorwo hihi kwa Ambui ri kuria maitu aumite ri ni kuri uruithia. Koguo no ndikore ndi muruithia wa ngonde, ni tondu ni ndagaya uruithia ucio wa ngonde kuma kuri a maitu kana kuria maitu aumite. Nake cucu uria uciarite maitu kwa Anjiru no gukorwo nakuo kuu kwari uruithia ucio. Riu no ndikore njiukitie kana ngamukira kana ngagaya uruithia ucio wa ngonde kuma kwa Anjiru. Nake mwena uria maitu etanaga cucu kuma kwa mwena wa ithe mari Ambui a mbari ya Kaguongo, no ndikore njiukitie ugo ucio wa uruithia kuma kwi mwena ucio. Ingiuka mwena wa baba no ngore guku njiaritwo kwa mbari ya Njano, tondu ni kuri na cucu uria waciarite baba munjiari muirimu wa mbari ya Kondu. Kungikorwo kwa irimu a mbari ya Kondu ni mari aruithia. Andu aria mangiririkana mutigaire Ndagitari Karanja, cucu ucio waciarite maitu aumite thiini wa nyumba iyo yao Ambui a mbari ya Kondu. Kuu ni kuo Gaciku
wa nyamu oumite niwe waciarite Ng'ang'a wa Mathu. Tugicoka twenjere na hau mbere kuria na wa baba nao metanaga cucu, kuria Wanjiru wa Kang'iri aumite kwa Angũia mbare ya Gathinji, ithuĩ twĩ mbare ya Njano, kũngĩkorwo kwarĩ ũruithia no ngorenge woya. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mũndũ no aiyũkie kana agae ũruithia kuma itĩna rĩ haraihu, tondũ ũgĩ ũyũ kana ũgo ũyũ ũkaga na thakame, na no ũke na thakame ũhĩtũkĩire marũngo maigana ũna, wagarare mũhĩrĩga ũyũ ũthiĩ wĩyonanie thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio ũngĩ. Nĩngwĩciria nĩndahota gũtarĩria kĩrĩa gĩtũmaga ũkona ũtungata ũcio kiuma ũguo. Ngwenda kuga ũhoro wa ũgo ũngĩ wĩtagwo ũruithia wa kerĩ, wĩtagwo ũruithia wa tombo kana kũruithia ũmũ, nĩ kĩrĩra. Andũ arĩa maruithagia ũmũ nĩ andũ arĩa maheanaga kĩrĩra, na kĩrĩra nĩ kĩheanagwo mũno mũno nĩ aruithĩria a mũciĩ, na mũruithĩria wa mũciĩ nĩwe mũnagatho. Koguo tũgathiĩ tũgakora ũcio nake ena ũgo wa ũruithĩria wa mũciĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa twĩna ũgo wa ũruithĩria wa mũciĩ, ũngĩgĩa ũgo wa kũruithĩria mũciĩ, ũcio nĩ ũgo wa kĩrĩra, na mũndũ ũcio ndarĩ handũ araita mbũgũ. Koguo mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũgo, na nĩ ohĩgĩrĩire na nĩ arutĩte kũndũ. Tondũ Mathu aciarĩtwo nĩ Ngecũ-rĩ, Ngecũ aciarĩtwo nĩ Wairegi-rĩ, Wairegi aciarĩtwo nĩ Ikũmbũ na Wairegi nĩwe mũciri-rĩ, ta rĩu kũra gwitũ gwa Ithiegenia mbare ya Njano nĩ kũĩkaine wega mũno atĩ Ithiegenia cia mbare ya Njano tiga nĩ matukũ-inĩ maya nĩ andũ arĩa kũrĩa Gatamaiyũ ga thamaki mararigĩrĩirie marĩ aruithĩria a mũciĩ. Tũngĩrũthĩrĩria kũrĩa kwa mbare ya Mũbũĩ, nĩ tũgũthiĩ kũrĩa kwa Kamau wa Ngaca, na tũkore Kamau wa Ngaca mũruithĩria wa mũciĩ mũno. Ĩyo nĩ nyũmba itũ biũ biũ, mũthĩgi ũrĩa wathaga Ithiegeni ũkũũkora hau. Wathiĩ kũrĩa kwa mũndũ mbare ya Mũigai, na Mũigai na Ngecũ nĩ a nyina ũmwe, nĩ ũgũkora Mũigai wa Hinga akĩruithĩria mũciĩ. Ũguo wona waigua mũndũ nĩ mũruithĩria wa mũciĩ, ũkaririkana ũcio nake ena ũgo, no nĩ ũgo wa ũruithia, na ti ũruithia egũtema ngonde, nĩ ũruithia egũtema thano. Ũguo nĩ ũruithia egũtema tombo, nĩ tondũ we nĩ wa gũtema themithũ, he ũrĩa ũgũtema thano. Ũguo nĩ kuga he ũrĩa ũgũtinia ngonde, icio nĩcio thano, he ũrĩa ũgũtinia tombo, ũcio nĩguo wĩtagwo themithũ. Koguo rĩu nĩ ndahota gũtuithania wega, na nĩ ndĩrahotire gũtaũkĩrwo wega nĩ nyene, na ndĩrahota kuona mũndũ no akorwo arĩ na ũgo no ndarĩ na ũragũri. No ũthiĩ ũgĩkore mũndũ ũragĩtanahĩrwo na ũgo, na ũgo ũcio enaguo nĩguo tũreta ũragũri. Koguo ti andũ othe mena ũgo mangĩhota kũragũra kana aragũri. Na koguo ũngĩkinya handũ ũkorwo nĩ ũrenda mũno kũragũra, no ũgo waku ti wa kũragũra, nĩ ũgũkora nĩ ũraragũra ũrĩa tombo waku ũrakwĩra, no ti ũrĩa mbũgũ irĩ na ti ũrĩa iragĩkwĩra. Nĩ ngwĩciria ndahota gũteithũrana ũguo, na kĩu nĩkĩo kĩratũma, tondũ maita maingĩ mũndũ ũrĩa wĩna ũgo ũngĩ waya gũkorwo tiguo wĩ karaini-inĩ ka indo iria tũngĩta ũtonga, ũtonga ũgakorwo raini-inĩ ĩngĩ, na koguo tũkagucio nĩ mwena ũrĩa wĩna umithio. No njuge itegũconoka atĩ ti mũndũ wothe ũrĩ na ũgo wagĩrĩire gũkorwo arĩ mũragũri, na koguo mũragũri nĩ mũndũ wa mwanya, nĩ tondũ nĩ mũndũ ũronio maũndũ mahithe, na koguo mũndũ ũcio nĩwe wagĩrĩire gũkorwo mũtuithania. Na ndoiga nĩ mũtuithania tondũ mwagĩa na kaũndũ mũrenda gũthiĩ nĩ mugaga reke tũthiĩ tũkaragũre ndeto ĩyo, na koguo agĩrĩire gũkorwo akĩigua na akĩona kuma kwĩ mwene thĩ. Ingiuga mũreke ndeto ĩyo ĩrũgamĩre hau, nĩ tũgũkinyũkia ikinya rĩngĩ nĩgetha twethe umithio warĩo. Ngĩrondwo nĩ Ngai, mwendwo nĩ andũ na mwendwo nĩ indo.